Mũgũnda ũyũ waheanirwo nĩ thirikari kũrĩ onjoria a Jua Kali mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na magĩakĩrwo nyũmba ici nĩguo matige kũrutĩra wĩra wao mĩkĩra-inĩ ya barabara, no ĩndĩ nĩ mang'athĩire kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ na andũ 7 nĩo mararutĩra wĩra gũkũ ta ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wao aratarĩria. Oho thirikari ĩgĩcoka kũheana macini iria ciagĩrĩire kũhũthĩrwo nĩ mbeũ njĩthĩ gwĩkũria, no nĩ maregire kuoya mweke ũyũ. Ya gukorwo twina mugunda uyu ni uria twacokanĩrĩire na tukihoya gwĩ thirikari tuonio kundu tungirutira wira ta uria andu a thoko makoragwo na thoko, andu a stage ni makoragwo na stage, na twatwara grievances citu kwĩ thirikari ni monire na tukiona mugunda uyu no tukorwo tukihuthira ta andu a Jua Kali. Onjoria aya makoretwo makiuga maingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ wĩra wao nĩ ũgũcoka thĩ, ĩndĩ arĩa makoretwo makĩrutĩra wĩra gũkũ marauga wĩra ũkoretwo ũgĩthiĩ wega mũgarũ na rĩrĩa mararĩ kũrĩa nja. Gĩtũmi kĩa arĩa angĩ mage gũka gũkũ nĩ guoya, niĩ no njugire nĩ guoya, na guoya wao nĩ gũkorwo atĩ nĩ metigagĩra customer ao rĩngĩ matikore, no niĩ ndarora ngona atĩ customer gũtirĩ hingo arĩora angĩkorwo nĩ ũmũrutagĩra wĩra wega egwethana nawe kũrĩa ũrĩ, tondũ ona kũu marĩ tiku atĩ matũrĩte ku nĩ mekorire kuo na customer ingĩ makora kuo. Rĩu nĩ morĩtie thirikari gũtigĩrĩra onjoria othe a Jua Kali nĩ maingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ nĩguo mahote gwĩkũria hamwe. Hoya andũ arĩa othe me kũrĩa kĩanda kũngĩhoteka no mambate gũkũ rũgongo, kwĩna space nene mũno ya kũrutĩra wĩra. Hoya andũ arĩa me gĩtheri meumĩrĩrie moke hawa turutanie wĩra hamwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.